Mũico mũico mahoya ma mũthuri ti Koroi Epion ũrĩa waikaraga mũtitũ mbere ya kũhonokio nĩ aikari a itũra rĩa Nderi nĩ maiguĩtwo. Ithuĩ mwĩhoko witũ nĩ tũramenya mũthuri ũyũ twamũneana moko-inĩ mega, nĩ egũthiĩ gũikara wega, nĩ egũthiĩ kũrorwo, gũkorwo agĩtĩkĩrwo kĩa, nĩ ekuona ũrigitani mwega makĩria nginya guoko kũu, nĩ ekũgĩa na afya njega. Ithuĩ nĩ tũrageretie haitũ kũmũteithia na inyuĩ nĩ mwatũnyita guoko mũtũteithĩrie guka, nĩ twakena, niĩ ta nĩ ndahũtha hakiri, nĩ ndaigua hakiri ciakwa cia relax. Ngwatanĩro ya ene matatũ bũrũri-inĩ ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao nĩ ĩrutĩire gũtungatĩra mũthuri ũyũ ĩkiuga ĩkũrũgamĩrĩra thogora wa kũmũiga nyũmba-inĩ ya andũ akũrũ kũrĩa egũtungatĩrwo. Ũngĩrora mũthuri ũyũ nginya ng'aragu enayo, rĩu angĩthiĩ kũrĩa nĩ ekũhota gũkorwo akĩhota kũrĩa akahũna, na wakorwo nĩ matibabu marĩa enamo nĩ ekũhota gũtwarwo institution-inĩ cia thibitarĩ iria njega na athondekwo na nĩguo ahote gũkorwo e mũndũ wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Mbarara ta rĩu korwo twĩ Kiambu County, handũ ha kuma Kiambu County angĩathiĩ Kiambu County nyũmba ya wazee. Okorwo nĩ Nairobi agathiĩ nyũmba ya wazee ya Nairobi. Wakorwo nĩ kũrĩa kũngĩ agathiĩ kũu kũngĩ. No rĩu ũngĩrora nyũmba ya wazee ĩũnĩtwo nĩ masista, koguo nĩ organization cia na nja. Nĩ gĩkeno gĩtangĩhithĩka ũthiũ-inĩ wa Koroi, akiuga ena mwĩhoko wa gũcokereria ũgima wake wa mwĩrĩ na thutha kwahoteka akanyitana rĩngĩ na andũ ao a nyũmba. Tega kama hawa na naonea huruma asaidie kama napona kabisa, nasikia mwili iko na nguvu. Tafadhali nakuomba niende nyumbani, sababu saa hiyo haina chungu jeni mama Kalo yote, hata wakati kuenda nyumbani itakuja kuwa nawa tu niende nyumbani, siwezi enda bila kuwa nao na hiyo mzee nakaa kwake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.